Good. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, ndiĩ ndĩracenjia marĩtwa onokorwo gũkĩrĩ na heho ũguo andũ makiuga atĩ kwĩna kahoma, no maũndũ macio mothe no tũragĩthiĩ tũgĩkũragia bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũmũthĩ ngũceretie mwena wa Girigiri kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. He mũthuri wĩtagwo Samwega, ũguo nĩguo andũ aingĩ makĩmũĩ gũkũ mwena ũyũ wa Girigiri. Nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, akoragwo thĩinĩ wa sector ya iganda na ũthondeki wa indo ngũrani. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa sector kana thĩinĩ wa mawĩra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũringana na ndari cia thirikari nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aruti a wĩra bũrũri-inĩ wothe makoragwo thĩinĩ wa sector ya iganda ngũrani cia ũthondeki wa indo, okorwo nĩ cia kũrĩa, indo ingĩ itiganĩte ta ũrĩa tũkuona ũmũthĩ gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Samwega. Na rĩu tũnyitanĩre hamwe nake nĩgetha agĩtwĩre wĩra wake ũkoretwo ũkĩhana atĩa, ambĩrĩirie atĩa na akinyĩtie ha mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488, harĩa ha Facebook nĩ Inooro TV, nayo yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana mũthuri ti Samwega thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, ũgeithie andũ aitũ, ũgĩcoke ũgĩtambũrũkie wega rĩu marĩtwa maku andũ makũmenye wega, no mbere ndaya wambe ũkĩmageithie. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gacuĩrĩ wa Gĩtaũ na ndĩ mũikari wa Girigiri na wĩra witũ tũrutagĩra itũra rĩrĩ rĩa Girigiri. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ director wa Samwega Works Limited. Samwega Works Limited tũkoragwo tũkĩruta wĩra kana tũkĩ produce indo cia ciĩgainie na iria andũ makoragwo makĩhũthĩra o mahinda o mahinda o mũthenya. Tũkoragwo tũgĩthondeka indo itiganĩte, nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka mabati ma mĩtĩ metagwo ant spirit kana gang nails. Ibati rĩu rĩtagwo gang nails rĩhũragĩrwo mĩtĩ ĩno ya thitima, rĩhũragĩrwo harĩa kĩongo kana na gũkũ thĩ rĩa kũgiria mũtĩ ũcio wetũke. Warugwo mũtĩ ũcio ndwetũkaga. Mabati mau nĩ ithuĩ tũthondekaga, na to mĩtĩ ya thitima, ona mũndũ ũngĩ angĩkorwo akĩenda, hena itingĩ angĩkorwo akĩenda kũiga ihinda iraihu cia blue gum, nĩ tũkoragwo no tũmwendagĩrie mabati agekĩra nĩgetha mĩtĩ yake ĩkaga gũkorwo ĩgĩtũka. Nĩ tũthondekaga indo ingĩ ciĩtagwo hando cia mĩrango ĩno ya cuma, twĩna njega mũno tũrathondeka mata, na nĩ kĩndũ quality, nĩ kĩndũ kĩega no tũkwenderie. Twĩna stay tũrathondeka na ibati rĩa 14 gauge, koguo nĩ stay njega, nĩ stay ĩtangiunĩka, na nĩ stay finishing yao nĩ twĩkĩte wega na packaging yao nĩ njega, koguo ti kĩndũ kĩngĩgũconora mwĩroreri witũ ũngĩũka gũkũ no wone. Na twĩna fastener o ya 14 gauge, nĩ tũrathondeka icũhĩ, nĩ tũrathondeka washer, nĩ tũrathondeka T hinges. Indo icio ciothe nĩ iria ikoragwo ikĩbatarania maica maitũ o mũthenya o mũndũ. Bwana Samwega, hihi ndiũĩ rĩciria rĩa kwambĩrĩria kĩganda kĩa mũthemba ta ũyũ nĩkũ rĩakumire na ũrĩa mũkĩte mũkũrĩte nginya harĩa mũkinyĩte ũmũthĩ? Yaimanire na mĩtũrĩre ĩrĩa twatũraga na hau kabere, tondũ niĩ ngĩneneha kana ngĩũka kwĩmenya ndakorire baba akĩruta wĩra ũyũ. Rĩu niĩ nani noguo ndokire ngĩingĩrĩra, na baba akĩnyitĩrĩra mũno, akĩnyoneria na akĩnyoneria mĩkakati ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. No rĩu ũrĩa twakĩrutaga kuma ihinda rĩu na ũrĩa rĩu tũraruta, maũndũ nĩ mokĩte macenjetie. Na Ngai nĩ agĩtũteithĩtie tondũ nĩ tũhotete gũthiĩ tũkũrĩtie meciria, Ngai agatũma tũkũre, tũgethondekera macini citũ, nĩ iraruta wĩra na ihenya na itiranogia andũ. Ndaikia maitho nĩ ndĩrona gũkũ kwĩna macini mĩthemba mĩingĩ mũno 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 ĩrĩa mũrakĩhũthĩra gũthondeka okorwo nĩ hinge ici cia mĩrango gatagatĩ-inĩ ka indo icio ingĩ ciothe mũragĩthondeka. Hihi ndiũĩ kana nĩ kũgũra mũgũraga macini ici kana hihi nĩ inyuĩ mwĩthondekagĩra? Macini ici ũkuona gũkũ, macini ici nĩ ithuĩ tũthondekete, na macini twathondekire nĩ thĩna ũrĩa twakoragwo twĩ naguo, tondũ indo ici ciothe ũigua tũgĩkwĩra twathondekaga na moko, mũndũ athondekaga na moko, ndũngĩhota gũthiĩ gũkoma. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgera thĩna ũcio tũgathiĩ tũgĩthiĩ tũgĩciragia ũrĩa tũngĩhota gũthondeka macini citũ, tondũ nginya mbeca tũtiakĩrĩ twa kũgũra. Na macini ĩrĩa twathondekire ya mbere ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Rĩu hau nĩho twanjirie, nĩho ndaneire idea rĩu ngĩmenya kaba gũthondeka tondũ wĩra nĩ ũrateng'era na andũ matiranoga. Koguo macini ici nĩ ithuĩ twĩthondekeire. Ona indo iria iraruta nacio ndaĩ ici ũrona ciothe nĩ niĩ thondekete. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na, na ndereti kuo ngaigua onjoria na mũno makĩria ene iganda makĩnegena atĩ kwĩna thĩna wa indo iria cirauma mabũrũri-inĩ ma na nja igathũkia thoko. Ndiũĩ kana hihi ũhoro ũcio ũkoretwo ũkĩmũ affect atĩa thĩinĩ wa thoko, and two, mũrahota atĩa hihi gwĩtiria indo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja iria cihana iria mũrathondeka? Tũngĩrorithania mĩaka ya na harĩa kabere rĩrĩa twanjagia wĩra ũyũ a 2000 na kũu, hĩndĩ ĩyo maũndũ matiarĩ maritũ ta ũrĩa mahana ihinda rĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo indo nĩ cionekaga na njĩra njega. Indo nyingĩ nĩ twathiaga tũkagũra gwa scrap, no goka ũgathondeka na ũkona mbia. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ hinya mũno ũthiĩ gwa thikirembu ũgũre kĩndũ ũke ũrute wone mbia harĩ kĩo, na kĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre wone nĩ gĩgũkorwo kĩna mbei ya igũrũ mũno. Rĩu ona ũkona ona wathondeka kĩndũ ũmũthĩ ũyũ, kwĩna indo nyingĩ iria ima mabũrũri mangĩ igoka kũ? Igoka gũkũ gwitũ. Rĩu twĩna challenge ĩmwe nene ya atĩ indo iria tũrathondeka, nĩ tũrathondeka indo njega makĩria, njega biũ. Onayo ũngĩona indo icio cigĩtwo ũguo, ũngĩcagũra o citũ. No nĩ tũraremwo rĩngĩ nĩ kwendia, kana ũgathiĩ ũkona ona wathondeka indo ndwĩhota kwendia, tondũ andũ marateng'erera indo iria nĩ thaka mũno, no nĩ kĩndũ gĩtangĩkũhe service ihinda inene na kĩna raithi. Rĩu citũ ona twathondeka wega, ũgakora thoko rĩngĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkegucia, na nĩma mũndũ agakwĩra kĩndũ gĩaku nĩ kĩega mũno gĩkĩ tũthondekete, no bei yaku ĩ igũrũ. Rĩu twĩna challenge hau, nĩho tũngĩkĩenda ndiũĩ ũrĩa tũngĩgĩka, no no tũgũgĩeterera, no tũgũgĩthiĩ o ũguo, o tũkorwo tũkĩgiaga nginya maũndũ magĩũke wega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga wĩ mũru, maũndũ nĩ mathiaga magacenjia. Right, kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro ũkonainie na thoko, tondũ nĩ ũkĩũĩ cama wa biacara of course akoragwo arĩ gũgĩthondeka mbeca na gũkĩona thoko. Yaku ndiũĩ kana wendagia kũhĩtũkĩra wholesale, ona kana hihi nĩ kũhĩtũkĩra retail, kana hihi nĩ tenders ũkĩheagwo nĩ honge itiganĩte cia andũ kĩũmbe, ona kana hihi honge cia gĩthirikari. Nĩ harĩ indo iria ta rĩu tũheagwo order, ta rĩu mabati ta mau ũiguire ngĩkwĩra maya maretwo gang nails, mau nĩ ma order. Mau mũndũ nĩ kũ order ordaga agathondekerwo. Rĩu ona nĩ tũkoragwo na stock njega, mũndũ okona ndĩmeraga mũtigũtinda mũgĩka order, we wabata mabati gĩra mabati gwa Samuega, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgũka wage mabati. No rĩu ta indo ici ingĩ tũrathondeka icio rĩngĩ nĩcio tũrageria rĩu, nĩ twĩna sales itũ tũgeretie nĩgetha tũhote kũingĩra thoko-inĩ. Rĩu nĩ marathiĩ makĩonagia andũ, na no tũrakĩona Ngai no aratwĩka wega, tondũ no tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra product itũ, nĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra. Koguo kwa ihinda nĩ tũgũthiĩ maũndũ magĩre. Right, mwĩroreri, ndũkae kũra ũririkane atĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Gĩrĩgĩrĩ twĩna mũthuri gwĩtwo Samwega, na waikia maitho mbica-inĩ nĩ ũrona ena wĩra mwega mũno arakĩruta, indo nĩ ngũrani na ũgakĩona wĩra wake ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ũkĩhana gũkũ mwena ũyũ wa Girigiri. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthuri ti Samwega, ingĩenda ũnjĩre, ndaikia maitho nĩ ndĩrona wĩna anake wandĩkĩte gũkũ, no nyende ũnjĩre kana hihi one ũmandĩkaga kũhĩtũkĩra criteria ya mũthemba ũrĩkũ, kana hihi nĩ kũhĩtũkĩra skills cia gũthomera, kana hihi nĩo mokaga we ũkamathomithia, kana hau hathiaga atĩa? Anake aya tũraruta wĩra nao, no nga anake terĩ mokire moĩ wĩra no wakĩrĩ wa gũcina. Acio rĩu no ingĩkuga mokire moĩ, no aya angĩ mokĩte ndĩmabundithĩirio haha, tondũ moka nyambaga kũmaiga handũ harĩa mũndũ akorwo akĩrorwo akĩrutaga wĩra, no nĩ agĩthiaga he mathaa marĩa njugĩte mũndũ akabundithio akorwo nĩ macini, no rĩu mathaa ma rũcinĩ he arĩa kwamba kũruta wĩra. Koguo nĩ ithuĩ twĩbundithĩirie anake aya, na nĩ anake ega mũno, nĩ ega mũno, matingĩ let down. Wanenge harĩa waiga mũndũ aringaga wĩra wega biũ. Na tũkĩrĩkia, Wanja aranjĩra mathaa nĩ mathirire, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, hihi Tondũ wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa industry ĩno ya manufacturing gwa kahinda kanene kuma oro mĩaka ya 90 gũka 2000 nginyagia ũmũthĩ, hihi ũngĩtua gũtarĩria mũndũ, ũngiuga thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo ũkĩmũgũmĩra kana ihĩngĩca iria mũcemanagia nacio thĩinĩ wa industry ĩno ya manufacturing, hihi ũngiuga nĩ irĩkũ? Mũhĩnga mũnene idara-inĩ ĩno ya kũ manufacture indo no indo cia kuma na nja. Ũcio tu noguo mũhĩnga, tondũ nĩ tũrahota bũrũri-inĩ ũyũ witũ kwĩna andũ marahota gũthondeka indo exactly ta iria iraima na nja, no nĩ ũndũ wa indo gũkũ thogora nĩ mũnene mũno, thitima nĩ igũrũ, maũndũ mothe me igũrũ, ũgakora nĩ tũraremwo nĩ gwĩka atĩa. Ona ũkĩonaga nĩ ũrahota wĩra, ũgathiĩ ũkona wĩra ũcio no ũtiganire naguo, tondũ nĩ ũgũthondeka indo ũkaga gwa kwendia, tondũ ona waimagara gwĩ customer nĩ arakwĩra, nĩ ũramwĩra biũ agakwĩra kĩndũ gĩaku nĩ kĩega, no Kenyans rĩu tũtirenda kĩndũ kĩega, tũrenda kĩndũ kĩrĩa gĩkwamba gũthiĩ kũhingia wĩra rũciũ nĩ rũkerĩre. Koguo korwo thirikari no ĩhote gũteithĩrĩria ĩrore kũgitĩra andũ ayo arĩa me gũkũ, atĩ ona indo iria igĩũkaga gũgakorwo kwĩna mweke mwega, hena kĩharo kĩega, atĩ arĩa na aya nĩ marahota gũkorwo indo ciao igĩka atĩa, igĩtwarana. Ĩyo noyo challenge ĩrĩa tu twĩ nayo. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Samwega nĩ tondũ wa wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta, na ũrĩa niĩ ngũkũũmĩrĩria nĩ atĩ ũthiĩ na mbere na kũũruta nĩgetha ona anake aitũ mone mĩeke ya mawĩra. Nĩ ngatho cia mwanya. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩonera wĩra ũcio wa mũthuri ũgwĩtwo Samwega, na nĩ wakĩona na nĩ wakĩigua ũrĩa ambĩrĩirie na ũrĩa okĩte akũrĩte, na he handũ ahutia hega mũno aiga atĩ abundithirio nĩ mũciari wake. Onawe hau mũciari wĩcirie ũrĩa wĩkaga, hihi ciana ciaku nĩ ciũĩ ũrĩa wĩkaga, no ũcibundithie na cirĩre ũndũ ũcio. Ngwĩciria kau nĩ ga challenge twatigĩrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Samwega, na nĩ wega onawe wĩcirie kaũndũ kau na njĩra nyandandũku. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ ũtonga wa bũrũri gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2017 wacangagĩrwo na gĩcunjĩ kĩa 8.4 thĩinĩ wa industry ĩno ya manufacturing? Na ningĩ no ũĩ atĩ itanya rĩa thirikari rĩarĩ atĩ gũgĩkinyĩria mwaka mũthiru wa 2022 yatanyĩte ũtonga wa bũrũri ũgacangĩrwo na gĩcunjĩ gĩa 15% nĩ sector ĩno ya manufacturing? Ndũroĩ, rĩu nĩ wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua njoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũmenye maũndũ maigana ũna makonainie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ manufacturing. Nĩ ha thirikari ĩrokĩra, nĩho ũrokĩra wĩ ta mũkenya. Ngũcoka na mũthuri wĩtagwo Mbaria nĩgetha nake atũthomithie makĩria ciĩgiĩ makinya marĩa mabataire gũkinyũkio nĩgetha tũgacĩrithie sector ĩno ya manufacturing. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na itananyita ũgeni mũthuri ũgwĩtwo Mbaria nĩgetha atũmenyithie maũndũ maingĩ makonainie na hihi itemi rĩa thirikari na itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa sector ya manufacturing. Nyambe thome message cigana ũna kũrĩa gwa 22488 na harĩa ha Facebook ya Inooro TV. Mũthuri ũgwĩtwo Maigua, tũmwĩtaga Macharia kana ithe wa Mosa, akoragwo kũrĩa mwena wa Membri Ruiru, ageithĩke mũno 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 makĩria na arũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte kũhĩtũkĩra nenda icio ndakorwo ndakĩgweta hau cia SMS o ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Facebook. Asante sana. Karibu sana mũthuri ũgwĩtwo Mbaria. Nĩ wakĩonera mũthuri ũgwĩtwo Samwega na thĩinĩ wa sector ĩno ya manufacturing ũrĩa areka na ũrĩa wĩra wake ũkĩhana. No rĩu ngenda tũrore na njĩra ndikandikĩru makĩria, hihi state ya sector ĩno ya manufacturing ĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? One, kũringana na hihi mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrathondeka, ona ningĩ gũcangĩra harĩ ũkũria wa bũrũri kana ũtonga wa bũrũri. Nĩ thengio mũno Bwana Ng'ang'a, marĩtwa njĩtagwo Kenneth Kuria Mbaria, na ndĩ mũruti wa biacara, na o hau ndĩkĩrĩ o mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Naikuru, na ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene. Tũkĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ manufacturing kana ũthondeki. Na nyambe njuge atĩ manufacturing nĩ tũĩ atĩ by 2021 ya contributaga kũrĩ GDP na kĩwango gĩa 7.2%. Na ũguo nĩ gũkiuga atĩ ti kĩndũ gĩbatiĩ kũhũthio, na ũgĩkĩririkana atĩ 2021 nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na COVID. Ũguo thaa ici Ngwĩciria nĩ ĩgĩkũrĩte kũringana na COVID yathira, rĩu maũndũ nĩ magĩthiĩte macenjetie. Na ngiuge atĩ nĩ ĩkoretwo ĩ ĩmwe ya iria cikoretwo igĩ create kana ikĩheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana kũrĩ population nene ya bũrũri ũyũ. Na ngwĩciria kuma harĩ agriculture kana kuma ũrĩmi, manufacturing nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa gũ contribute kana thĩinĩ wa gũcangĩra ũkũria wa bũrũri. Na ũguo nĩ gũkiuga atĩ ti kĩndũ gĩbatiĩ kũhũthĩrĩrio na ti kĩndũ gĩbatiĩ kuoywo na njĩra ya hũthũ. Ũguo thirikari nĩ njũĩ nĩ ĩgũthondeka, nĩ ĩrathondeka, nĩ gũgũthondekwo policies, na kahinda-inĩ ta gaka tũrorete gũthiĩ gũthomerwo budget, nĩ wega gũgĩthondekwo policies nĩ mbunge iria igũkorwo ikĩrora andũ arĩa mathondekaga indo kuma products cikaingĩra bũrũri-inĩ, igathondekwo na igacoka igathiĩ kũrĩ market, either bũrũri-inĩ kana ona nja wa bũrũri. Na harĩ o hau, maũndũ megiĩ policies kana mawatho marĩa marathondekwo, nĩ wega mũno mbunge ĩthondeke mawatho marĩa marĩkoragwo makĩnyitĩrĩra mwanake ũcio ũrenda kwanjĩrĩria biacara ĩyo ya gũthondeka indo kana ũrĩa ũkoretwo agĩthondeka indo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ wa Kenya. Ũndũ ũngĩ ingĩenda tũhutie, Bwana Mbaria, hihi nĩ ũreciria thirikari kana hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũngĩendekithia thirikari ĩgathĩke nĩgetha one, gũteithĩrĩria manufacturer kana mũthondeki wa indo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa biacara, and two, nĩgetha kũgucĩrĩria arĩa angĩ nao maranyotera kwambĩrĩria iganda ngũrani? Hihi thirikari itũ na thaa ici nĩ ya Kenya Kwanza nĩ ĩthondekete mĩtaratara mĩega? Na angĩkorwo gũtirĩ, hihi nĩ ĩrĩkũ ũngĩendekithia ĩkorwo ĩgĩthondekwo nĩgetha kũgacĩrithia rũhonge rũrũ rwa manufacturing? Harĩ kahinda gaka rĩ, ndingiuga atĩ ta bũrũri nĩ tũthiĩte wega, tondũ ngwĩciria thĩinĩ wa ũthondeki kana thĩinĩ wa manufacturing nĩ gũkĩrĩ factors iria iroragwo, na ĩrĩa ya bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo cost of production. Na cost of production in most cases kana maita maingĩ yũkaga kũringana na thitima. Thitima itũ thaa ici ĩ igũrũ mũno, bei ya thitima nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, bei ya kĩndũ ta diesel nayo nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Ũguo onokorwo thirikari rĩngĩ no ĩkorwo ĩna mĩbango thikũ cirĩũka ya gũkorwo ĩkĩhota kũ reduce kana kũnyihia bei ya indo icio igĩrĩ thaa ici tũraria cia igũrũ, ũguo nĩ kuga bei ya ũthondeki kana cost of production thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thaa ici ti njega. Na ũguo nĩ kuga the end product kana kĩrĩa kĩrĩthondekwo mũico rĩ, kĩrĩa kĩrĩkinyĩra mwananchi kũrĩa thĩ, no nginya kĩrĩkorwo kĩna bei ya igũrũ. Na rĩngĩ no tũkĩhoe onokorwo nĩ kĩndũ ta mũno mũno kĩndũ ta thitima. Thitima, thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho kahinda karĩa kararĩ ho akĩrĩ ona measures iria maraigĩte cia kũhakikisha atĩ thitima bei yayo ĩkĩ ĩ thĩ. Na thaa ici nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno ta kĩndũ ta diesel. Ũmũthĩ nĩ tuoka kwa mũthuri ũyũ na nĩ tuona indo ciake, no nĩ aratwĩra atĩ indo icio ciake igĩthiĩ thoko nĩ akoretwo na challenge nene mũno nĩ ũndũ wa maguta. Ũguo no njũrie ona hihi akorwo no gũkĩhoteke through the Ministry of Trade, Ministry of Finance na president mwenyewe makama up na kaũndũ mangĩhota gũ caution bei ĩno ya maguta ya diesel. No mongerere ciringi 50 kana any other amount mongerere harĩ petrol, tondũ petrol mũno mũno ĩtũmĩkaga na ngari cia andũ arĩa marenda gwĩkua na gwĩka maũndũ ma mũthemba ũcio. Bei ĩyo mekuongerera petrol, ma reduce harĩ diesel. Tũrore ũhoro wĩgiĩ ikĩro harĩ indo iria irathondekwo nĩ iganda citũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi nĩ cikinyanĩirie ikĩro atĩ one, no tũthondeke kĩndũ kĩngĩhota kwendio nja wa bũrũri, and two, indo cikũhota gwĩtiria indo kuma mabũrũri-inĩ ma na nja iria cirarehwo gũkũ bũrũri-inĩ hihi nĩ onjoria kana aigithia thĩinĩ wa sector itiganĩte? Kenya nĩ tũĩkaine na gũthondeka indo quality kana indo cia bata. Indo ta tũcũhĩ twa mĩrango tũrĩa mathondekete, ũgĩ compare na twa mabũrũri macio mangĩ tumaga na nja, nĩ ma tũtũ no tũgĩe goro, no ũgakora gacũhĩ karĩa gathondeketwo, quality ya cuma ĩrĩa ĩtũmĩkĩte gũthondeka kanyamũ kau nĩ quality ya gũtũra. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya, korwo no tũgĩe na policies ciĩkĩrwo wega atĩ twehererio, wa mbere magoti meherio, magoti mothe ma manufacturers meherio. Number two, gwĩkĩrwo policies iria igũtũma cost of production ĩthiĩ thĩ. Ũguo kũngĩgĩa na policies njega, bei ya production nayo ĩcoke ĩthiĩ thĩ, nĩ ũgũkora ona Kenyans nĩ mekũ enjoy gũtũmĩra indo iria ciĩkĩte atĩ. Na no wega bado ona atongoria aitũ magĩ sensitize atũmĩri a indo icio. No twanjie kuga ũrĩa gũkĩragwo atĩ "Buy Kenya, build Kenya". Nĩ wega tũgũre indo citũ ta Kenyans nĩgetha twĩkũrie ithuĩ ta bũrũri. Right, na tũkĩrĩkĩrĩria kĩa mũthia Bwana Mbaria nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ me haha. Workforce ĩrĩa tũgĩtaga labour kana aruti a wĩra thĩinĩ wa iganda. Hena maũndũ ngoretwo ngĩigua, ngaigua angĩ makiuga hihi for one atĩ gĩthomo gitũ nĩ kĩrathiĩ gĩgakorwo atĩ gĩtiraringana na mawĩra marĩa iganda ciraheana. Two, ũkaigua angĩ makĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩcara atĩ nĩ mĩnini kũringana na gĩthomo kĩrĩa mũndũ athomete. Na kĩa mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti, nĩ ngwenda ũhutie hau tũkĩrĩkĩrĩria. Magoti marĩa hihi thirikari ĩrakorwo ĩgĩtie na iganda, hihi no maracangĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wĩgiĩ workforce, gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ magoti? Ngwĩciria nĩ wega twambe tuge atĩ mbunge itũ ĩno ĩho thaa ici ya 13, nĩ wega mũno mathondeke watho. Ũhoro wa watho no ndĩhutia maita maingĩ maingĩ, tondũ wa mbere ũngĩthiĩ ta mabũrũri marĩa mangĩ twanagĩthiĩ twanagĩthiĩ nja na tũkarora tũkona ũrĩa gwĩkagwo rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo minimum wage. Ti kũiguaga atĩ mwanake auma TVET athomera wĩra wa gũcinĩrĩra andĩkwo kĩganda kĩ industrial area no mũcara wake nĩ 9,000 kana 7,000. Nĩ tũbatiĩ tũgĩe na watho wa atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ mbeca cigana atangĩrĩhwo thĩ wa icio, nĩ mbeca cigana abatiĩ kũrĩhwo kuma kĩwango fulani. No tuge for instance, no tuge a Kenyan gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩhwo thĩ wa ciringi 20,000 kana kĩwango o kĩrĩa gĩothe mangĩkiuga. Number two, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na TVETs nyingĩ makĩria at the village level, nĩgetha tũhe anake aitũ skills iria ikũhota kũmateithia gũkũria bũrũri, kũhota gũtwarithia bũrũri na mbere. No twende nao metĩkĩre gwĩka courses icio cia technical, tondũ nĩcio irĩmateithia bũrũri ũyũ. Nĩgetha ũkũre, no nginya anake aitũ tũmahe skills, na nĩ ũrĩkora thikũ iroka hihi nĩ ũrĩtiga kuona airĩtu aitũ makĩhamba ndege mathiĩ East, Middle East gũthiĩ gwetha mawĩra na kũu makwandĩkwo mĩciĩ kwa andũ. Twamahe skills, kwĩna mawĩra gũkũ, nayo thirikari ĩrute wĩra wayo, na ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũrute kĩ tũrute wĩra witũ. Na ngwĩciria ũrĩa ũkĩrĩ wa mũico nĩ ũndũ wĩgiĩ tax, magoti. Magoti maitũ nĩ mathire igũrũ mũno, na no wega mũthamaki wa bũrũri kana president akĩmenye up to what level angĩ tax andũ, up to what extent, kana nĩ nginya ha atabatiĩ gũkorwo agĩ tax andũ. Tarĩu tũgĩthiĩ ũhoro wa manufacturing rĩ, tũraria ũhoro wa anake aitũ kwaga wĩra, and majority of them marĩ gũkũ nja magĩthiũrũrũka matirĩ na mawĩra, but we have to caution, no nginya tuoe makinya marĩa magĩrĩire kũhakikisha kana kũ make sure atĩ anake aitũ nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra, marere ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mathomithie ciana ciao. Ona arĩa na no tũkiuge ona anake arĩa magĩkĩte courses, rĩngĩ mũciari nĩ akwĩrire ũthiĩ cukuru ũthomere business management, akorwo nĩ kwagire wĩra na kwĩna TVET hakuhĩ na ũhanya, coka kuo, thiĩ ũthomere wiring, thiĩ ũthomere wiring ya ngari, thiĩ ũthomere masonry, thiĩ ũthomere plumbing, na mawĩra macio mena market kũringana na thaa ici. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Mbaria, na hau warĩkia naho ũhoro wĩgiĩ magoti, atĩ mbeũ njĩthĩ kana anake aitũ matingĩona mawĩra kũngĩkinya atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩhia iganda magoti manene, ĩ tondũ rĩrĩa magoti me manene nao ene iganda nĩ mekũnyihanyihia aruti a wĩra. Ngwĩciria hau nĩ handũ ha bata mũno na thirikari nĩ ĩkĩbataire ĩgũkorwo ĩkĩharora. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua na o kuma harĩa tũkĩambĩrĩirie na mũthuri ũgwĩtwo Samwega na rĩu harĩa mũthuri ũgwĩtwo Mbaria akorwo arĩkĩrĩria. No wega ũmenye harĩa harĩ na itemi rĩaku, hena itemi rĩaku ta mũkenya, hena itemi rĩa thirikari na hena itemi rĩa manufacturer, na itemi rĩaku mũkenya mũno mũno harĩa Mbaria arĩkia naho nĩ ũhoro wĩgiĩ Buy Kenya, Build Kenya, atĩ kĩndũ gĩathondekerwo Kenya rekei tũgũre nĩgetha tũ promote manufacturers na wanake aitũ makorwo makĩona mawĩra. Handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ mwena ũyũ wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ngũgũtiga na ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana kũrĩa thĩinĩ wa thoko nginya kiumia gĩũkĩte. Ũhoro wa mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere Mweng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.